tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa December, tukimulika marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngathĩti-inĩ ithatũ kama kawaida, ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno rauga Ruto ministers to lead 2027 poll campaigns. Ngathĩti ĩno rauga atĩ ministers a gĩthirikari rĩu nĩ mathĩtwo makerwo nĩ President William Ruto atĩ wĩra wao rĩu na magĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa mangĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ moimagara na nĩ matuĩkania ituri ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya nĩo megũgĩkorwo magĩtongoria campaign ciake cia mwaka wa 2027. Nĩ kũratuĩka atĩ ministers nĩ megũgĩkorwo mareketio nĩ kũmona magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, megũka metuĩte nĩ maũndũ ma maendeleo, no nĩ kũratuĩka ministers nĩ kũrekio mareketio na makerwo matigĩrĩre icigo iria moimĩte, icigo icio nĩ ciacoka mwena wa President William Ruto. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto ici ciothe na ministers ũrĩa makoretwo kana ũrĩa megũgĩkorwo mehokeirwo wĩra wa gwĩka campaign, na kũratuĩka president kaũndũ gakaronire gekega nĩ ũndũ wa ithurano iria ciekĩkire mweri 27 mweri mũthiru. Anga nĩonire ministers nĩ marathikĩrĩrio mũno na akĩona anga ũhotani ta ũrĩa wekĩkire kũrĩa mwena wa mbere north na kũrĩa kũngĩ tondũ anga itĩ ciothe cia bata nĩo mahotire, akĩona kaũndũ gaka no gakorwo gakĩmũikia mbere. Koguo ministers nĩ ũkũmona mũno magĩka campaign, ũririkane matibatiĩ tondũ nĩ atungati kana itungati cia gĩthirikari matibatiĩ gũkorwo maũndũ-inĩ maya ma gĩsiasa, magoti nĩ maregire gũkana morota, koguo nĩ megũgĩkorwo magĩka campaign ici ciothe. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio na ĩkamarikĩria. Ngathĩti ya The Standard ndeto ya kĩeha killing the mara. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ werũ wa bata, werũ wa magegania, werũ wĩ ngumo thĩ yothe. Gũkũ nĩ kũndũ andũ mokaga moĩ atĩ gũkũ nĩ mekuona maũndũ matarĩ mona kũndũ kũngĩ. Werũ wa Masai Mara, werũ ũyũ nĩ gũthira ũrathira, tũrorete kũhukia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekwo. Kũratuĩka gũkũ andũ nĩ maingĩrĩte, andũ megatũ makambĩrĩria gwĩtemera mĩgũnda, makambia kwĩhurĩria mĩgũnda werũ-inĩ wa Masai Mara. Na nĩ ũndũ wa ũguo kũratuĩka nginya mĩrũthi na nyamũ ingĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrogwo mũno. Mĩrũthi nĩ yambĩrĩirie kũheo poison nĩgetha eherere andũ magĩke maũndũ marĩa mareka. O hĩndĩ na ningĩ tũraiguire riboti atĩ thama ya bata ya ngati gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Masai Mara atĩ ĩrorete gũkorwo ĩkĩhuka nĩ ũndũ wa mũkawa wakirwo, mũkawa wa goro ũroretwo wa Ritz-Carlton. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya People Daily nayo nĩ ĩratarĩria koiga a Kenya nĩ makinyĩte handũ makarakara. A Kenya mena mang'ũrĩ, a Kenya mena mang'ũrĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ya President William Ruto wa Kenya. Nĩ marahara nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, arĩa angĩ matirĩ na mawĩra, na andũ nĩ makinyĩte handũ atĩ magakaigua me helpless, makaigua matirĩ na wĩki ũngĩ, makaigua nĩ makinyĩte handũ mũndũ atoĩ nĩ nako. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ndeto icio ciothe. Koguo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkĩ no gũgĩkorwo nĩ kĩũndũ a Kenya magagĩkorwo magĩthiĩ irebe-inĩ gũtuithania ũrĩa maraigua na hihi maũndũ mana magĩkorwo monete magĩgĩthiĩ na mbere. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa Masai Mara. Rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ ithaga igemu rĩa bũrũri ũyũ, no ngathĩti ĩno rauga ithaga rĩrĩ rĩrĩ hatĩka-inĩ rĩtarĩ rĩakora rĩngĩ. Ũhoro wa ũici wa wĩgwatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ gwĩtemerwo ĩretemerwo gũkũ mwena wa Mara nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wĩ igũrũ, na nĩ gũkinyĩte handũ nginya nyamũ ici gũgatuĩka atĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrogwo ikaheo thumu. O rĩrĩa ndeto ciroimĩrĩte atĩ thama ya ngati ũyũ no ndũgĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ. Ũririkane thama ya ngati ũndũ ũkoragwo wĩ wa magegania mũno, na andũ nĩ moimaga kũndũ na kũndũ gũka kuona ndeto ĩno. Kũratuĩka ũndũ ũyũ ũrorete gũkobabana nĩ ũndũ wa wĩtemeri wa Mara. Ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, andũ arĩa marateng'era gũkũ kwĩgwatĩra mĩgũnda, na mbere ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Arĩa maretemera Mara gũkũ magĩtemera mĩgũnda ti andũ oro ũguo, ti andũ ahũtu. We wĩ mũkenya wa kawaida ũrothiĩ kũgeria gwĩtemera Mara, ũngĩona ũrĩa ũtarĩ wona ũgũthĩtwo ta kagi. Arĩa maretemera Mara thaa ici ũguo tondũ gũkũ nĩ ta gũtharwo kũratharwo nĩ itang'a iria cikĩrĩ na uge mũnene thirikari-inĩ ya ũmũthĩ. Aya ti andũ ahũtu, ti andũ a kawaida. Nĩ ta kwĩna mũbango wa biũ wa kũraga kana kũhukia kana kũnina Masai Mara. Reke tũigĩre ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Masai Mara nĩ ndakorwo ndoiga rĩrĩ nĩ ithaga igemu rĩa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ ũtonga na no tuge Masai Mara nĩ gĩkeno gĩa bũrũri ũyũ, no Masai Mara na wega ũyũ wothe ndatarĩria. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ĩrĩ hatĩka-inĩ, ona nĩ kũrariga rĩu kana nĩ Mara ĩrenda gũtigĩrĩrwo nĩ yahuka, ona andũ angĩ makoiga no ko Mara thaa ici ũguo yahota gũkinya handũ ĩhana tarĩ kũhuka ĩrahuka. Gũkũ nĩ kũndũ kũratuĩka rĩu nĩ gũtonyetwo nĩ andũ arĩa megatũ. Andũ aya nĩ mathiĩte makambĩrĩria gwĩtemera mĩgũnda o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na ngucanio iria cikoretwo igĩthiĩ na mbere na kuongerereka, ngucanio cia andũ
na nyamo ici nĩ hĩndĩ ngucanio ciĩhĩrĩirie macũngĩrĩro nĩ atĩ nyamũ ci werũ-inĩ ũririkane nyamũ irĩ werũ-inĩ ũrĩa citũire ciũĩ nĩ mũciĩ no rĩu nyamũ ici nĩ cikoretwo nĩ andũ arĩa maretemera gũkũ magara ikambĩrĩria kũragwo mũno na kũratuĩka nyamũ imwe ikoretwo ikĩheo poison ũndũ ũmwe kũratuĩka wĩ ũgwati-inĩ nĩ kĩrorerwa gĩa thama ya ngati nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩtarĩria Masai Mara nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ kĩgegetie thĩ yothe kĩrĩa ndagweta nĩ gĩa thama ya ngati ũririkane ici nĩ ngati ikoragwo igĩthama irĩ ngiri magana ngati icio ro mwaka nĩ ituĩkanagia gatagatĩ ka Mara Kenya na kũrĩa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania na ici nĩ ngati ikoragwo igĩthiĩ thabarĩ ya kilomita 800 ũndũ ũyũ nĩ wagegirie andũ mũno nginya gũgĩcoka gũkĩrwo atĩ harĩ maũndũ marĩa mũgwanja matũire meragwo atĩ nĩmo magegania thĩinĩ wa thĩ ũndũ ũyũ ũkĩongererwo ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ igegania rĩa kanana no rĩu thama ĩno kũratuĩka yahota gũtuĩka nĩ kũhĩngĩka ona kana Remeviu nĩ ũndũ wa Mara kũingĩrĩrwo nĩ andũ na mũno maũndũ maya magwĩtemerwo na maũndũ maya ma mĩako mĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthira mbere na kuongerereka kũrĩa mwena wa Mara kĩmwe kĩragucanĩrio gũkũ Mara nĩ mũgũnda wa ĩka 4,720 ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũndũ gwĩtagwo Talek na nĩ kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ mũgũnda wĩgwatĩirwo nĩ mũrũ wa nyina na gavana wa Narok wĩtagwo Patrick Ntutu ũyũ mũrũ wa nyina na gavana etagwo Livingstone Kunini rĩu ũyũ ũretwo Kunini kũratuĩka ona no kinyĩte handũ no ũrarogota levies no ũrarogota marĩhi ma kũingĩra gũkũ egwateire no cira ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere magoti-inĩ mũgũnda ũyũ wĩ kũndũ gwa bata mũno kũndũ gwĩtagwo Ol Kiombo gũkũ nĩ kũndũ gwa bata maũndũ-inĩ megiĩ ũgendi maũndũ ma ũtarii na kũratuĩka haha no handũ ha bata maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Masai ũkabi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire wao Kunini oigaga atemeirwo mũgũnda ũcio nĩ kanjũ ya Narok atĩ no ũyũ nĩ ũndũ wekĩkire oro tene mwaka-inĩ wa 1984 no atĩ gwacoka ningĩ gwatuĩka atĩ ya lease nĩ gũkombora akomborete atĩ na lease ĩno nĩ yacokire gĩkanjũ mwaka-inĩ wa 1992 na area yothe ĩgĩcoka gũtangathwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari ĩkĩrwo nĩ werũ wa nyama ũrĩa ũtũire wĩ wa Masai Mara no Kunini ona gũtariĩ ũguo nĩ wathire na mbere na kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio mwaka wa 2005 gũgĩkĩka ũndũ ũngĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na agreement yekiranĩrwo kĩara atĩ Kunini nĩ agũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra werũ ũyũ kana nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ndoiga nĩ wa ĩka makĩria ma 4,700 no ningĩ ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũgĩa na ngucanio na kaunti ya Narok ĩgĩcoka kuga gũtirĩ agreement teo yakĩrĩho mwaka wa 2014 igoti inene nĩ rĩacokire gũkanja ũiguano ũcio na rĩkiuga mũgũnda ũcio ũcokio werũ-inĩ wa Masai Mara rungu rwa county government ya Narok Kunini aigua ũguo nĩ acokire gũcoka igoti-inĩ rĩa appeal na ũndũ-inĩ wa mwanya igoti rĩkiuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wake na atĩ mũgũnda ũyũ etemeire o ũrĩa kwagĩrĩire county nĩ yacokire kuona ũndũ ũcio ndũnaiganĩra nĩ ũndũ waguo county ĩgĩhanyũka igoti-inĩ rĩa Supreme Court na county nĩ oigaga Kunini mũgũnda-inĩ ũyũ atĩ mbere ya release na rĩu ĩno ya release atĩ nĩ acokete akagĩa na title na county nĩ yathiaga na mateta akoiga atĩ ũyũ nĩ mũgũnda akomborete acoka athondeka title na county oigaga atĩ ĩno nĩ title ĩtarĩ ya mate yarĩ title fake handũ ha Supreme Court gũtuithania cira ũyũ Supreme Court nĩ kuga yoigire cira ũyũ ũhũndũrwo ũtwarwo igoti-inĩ rĩa environment na igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mĩgũnda cira ũgĩcoka gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩ kũrĩ mweri wa gatatũ justice wĩtagwo Charles Bogo akiuga mũgũnda ũyũ nĩma ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũndũ ũyũ ũretwo Kunini nĩkĩ atĩ tondũ kanjũ nĩ yagĩte gũikia mateta kahinda-inĩ ga thikũ iria ciabatiĩ thikũ 60 ũguo atĩ rĩu mĩaka ĩyo nĩ yathiĩte mũno matingĩcoka gũtuĩka nĩ mekwambĩka mateta kĩu nĩkĩo gĩatũmire igoti kũrĩ mweri wa gatatũ riuge atĩ mahinda ma gũgĩkorwo magĩteng'eria ndeto no mayathirĩte atĩ mũgũnda ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa Kunini ona county nĩ yacokire gwatho ĩkĩrwo ĩrĩhe Kunini mbeca ciothe cianarogotwo kuma gũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ Masai Mara na makĩrwo matare mbeca icio kuma kahinda ka mĩaka 27 mĩhĩtũku macoke na thutha matare mbeca iria manarogota kũndũ gũkũ mĩaka 27 na macitara nĩ macokire gwatho mongerere interest mongerere njoherero county no yacokire kwĩrwo gũkũ ndĩkanakinye atĩ ona atarii moka gũkũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrogota mbeca cia kũingĩra kũndũ gũkũ nĩ mũndũ ũyũ ũretwo Kunini nĩwe ũrakĩrĩhia gũkũ nĩ arutire ibuku rĩake rĩa rĩthiti nĩ akoretwo akĩrogota marĩhi marĩa mothe mararĩhwo ma kũingĩra kũndũ gũkũ no itua rĩu rĩa igoti nĩ rĩatũmire andũ a rũrĩrĩ rwa ũkabi mambũrũrũke mũno na nĩ kwacokire kũgĩa na mĩrũrũngano ĩno nĩ mĩrũrũngano yarũrire mũno tondũ ona andũ erĩ nĩ macokire kũrathwo nĩ borithi no maya magĩthiĩ na mbere marũa ma thiri mandĩkĩtwo o mweri wa Oktoba mwaka wa 2000 nĩ macokire kumĩra nĩ marũa mekĩrĩtwo kĩara nĩ commissioner wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo etagwo Sami Mwaita na maya nĩ marũa matũmĩirwo mũnene wa ũtungata wa mũingĩ hĩndĩ ĩyo nake etagwo Richard Liki marũa macio nĩ moigĩte atĩ mũgũnda ũyũ wa Ol Kiombo wandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ ũyũ wandĩkithĩtio rĩtwa-inĩ rĩa Kunini atĩ wandĩkithĩtio rĩtwa-inĩ rĩa Kunini na njĩra ĩtamenyekaga na wandĩkithio ũcio gacoka ũkerwo atĩ warĩ mũgarũ wa watho ona marũa macio nĩ moigĩte ũrĩa mĩhaka ya mbere yararamĩtio nĩgetha werũ ũyũ wa Masai Mara ũcoke gũtuĩka nĩ
wakinyirwo ni wario koguo ati gikiro kia mbere kia mihaka ni acokete guthongithio nigetha mugunda uria wari wa Masai Mara ucoke gutwika niguo wetemerwa. Marwa macio ni moigite wetemerio wa Masai Mara ni ubati gukorwo gikanjwo no macio magithie na mbere. Gatheti ni ratariria miruthi guku Mara ni koretwo igikorwo ikuite igakorwo ikuite oro uguo na ni kuratwika miruthi eno ikoretwo ikiheo thumu maundu maya ma witemeri wa Mara magithie na mbere. Ciumia ithatu thiru miruthi 6 ni iraheirwo thumu mweri wa February, miruthi ingi 5 ni yoragirwo na gucoka kumenyeka yoragaitwo na poison, na uthuthuria ni mawage thirikari ukionania eno ni miruthi yahetwo thumu na yahetwo dawa itago XMC hamwe na dawa ingi iria ciatumite miruthi eno ikue. Mweri wa gatano muruthi ungi naguo no wacokire kuragwo na mweri wa kenda mweri 28 miruthi ingi mianake miruthi itari mikuru biu no ningite ciana ni mianake hau nayo yacokire kuonekana ihetwo thumu. Uthuthuria ni wonanitie ati nyamu cia bata guku Masai Mara ni kuhuka irorete kuhuka na nyamu ici ikoretwo ikiuragwo na njira ya itha kugwimwo kana maundu ta maya ndiratariria ma ati nyamu ni iraheo thumu. No riu maya mothe ona magithie na mbere undu umwe ukoretwo wi wa bata muno na undu heithitie marangumo thiini wa thi ni ndeto ngugwetete ino ya thama ya ngati. Riu nayo thama ino kuratwika iri ugwatini tondu njira iria ngati ikoragwo ikigerera niho President William Ruto aheanire rutha hakwa mukao wa goro witagwo Ritz Carlton. Mara igicoka kugia ngumo ni undu wa kiundu giki giothe no gatheti ino raiga maundu maya mothe mahota gukorwo ni megukinya muthia kana makone kuhuka marahuka na njira nguhi gatheti ino raiga Mara ni kuhukio irahukio oro kahora. Mara iri ya Kenya matuire makenagira iria matuire moigaga ni gitio kia bururi wa Kenya ni gukwira akua irakua oro kahororo oro muthenya kindu kirakua kiambagiriria na kuhoha. Haha niho turi Mara ni ambiriirie kuhoha. Gatheti ino raiga Mara ni kuragwo iroragwo. Mara ni guthira irathira ni undu wa maundu maya andu kuhanyuka kwigwatira migunda riu makinyite makegwatira mugunda magetemera magaka mikawa na aria angi ona makambiriria kuroga miruthi. Maundu maya ni marataririo ni gatheti ino ya The Standard. Githina mbere na maria me gatheti ino riu nyina wa mwini wa nyimbo cia kigoco witagwo Betty Bayo uria wirega gukua ni andikire DPP marwa. Director wa thitago cia muingine wandikirwo marwa na nyina aroiga gikuo kia Bayo githuthurio tondu uyu ni undu aracoka kuga ati ni undu wikiriga. Nyina wa Bayo ritwa riake rikaheanwo etagwo Joyce Wairimu wa MBUGUA na maya marwa arandikire muthenya wa ira akira DPP ahingure uthuthuria kinye nigetha kumenyeke wega kiria giacungiriirie gikuo kia Betty Bayo. Uraiga ndeto ino ni bati guthuthurio tondu ni ararora maundu maya mothe akona hena maundu mekiriga. Wairimu kuhitukira wakiri wake ni aroiga Bayo ndari akorwe murwaru ndari guhoro wa maundu ma ndwari yake na teru family ni narigwo uria mundu utani wakorwo na thina wa mwiri agigicoka gutwika ati ni akira na ni ahora oro rimwe. Wairimu ni aroiga nganja ciake muno ni cieheriirio ati ni agire kunengererio uthuthuria wa postmortem ati report yo ndaneirwo ona gutwika hi ni agikirwo na nyina riu ni aroiga ati ona medical report cia Bayo ni kuhithwo irahithwo maundu megi urigiti na history yake urigiti ati maundu macio mothe ni marahithwo na ho ni aroiga ati Bayo abati gukorwo akirorwo niki kiamurire tondu gucigicoka gutwika ati mundu tane warwana ni ahora oro rimwe na ningiona koiga ena kimako tondu maundu ma mathiko ni macokire kuhanyukia ati Bayo athikirwo ihenya hihi ati ahithirwo kana athikirwo na ihenya nigetha uma wa ndeto icio coke gutwika no ahithirirwo. Bayo gutwikaga ati akuire muthenya wa Jumatatu Novemba 10 akuire thaa 7:03 na akuire kuria Kenyatta National Hospital kurerwo ati akuire ni thina wa blood cancer. Mwiri wake no acokire kurutwo Kenyatta ugitwarwo kuria KU Referral Hospital kwacokire kuigwo mocarine. Betty Bayo agiuka gukua arari mutumia wa mundu witagwo Hira Mugitao aka Taj uria moyanite kuma hindi iria Bayo matinganite na muhunjia matata na akawitagwo Victor Kanyari. Wairimu ikaraga kuria America no ndahotire guka mathiko ma mwari wake. Aroiga mwana wake ndari arwara ndari akorwo na history ya ndwari matire maigoro wa ndwari yake na koiga nikio na nganja ciigi gikuo giki kia hina hikia Bayo. Ni aroiga ni akoretwo agitia report ya autopsy ati ni agiritio report iyo na koiga mwana wake athikirwo ihenya family tahetwo ihinda ria gukorwo makirikiria ndeto eno yothe. Riu ni aroiga ati ni areciria mathiko maya mari ihenya ati wale mubango nigetha uma wige gikuo kia Bayo ucoke gutwika ndukumenyeka ati giki ni kiundu giabangitwo nigetha uma wige gikuo giake ucoke gutwika no wahithanio na nikio arenda DPP akorwo akiambika uthuthuria kinyi nigetha maundu megie uma wa gikuo giake macoke gutwika ni mekuhithuranio. Ni aroiga ni atitie record cia mirimo ya urigiti wa Bayo maundu maria arigitagirwo. Aroiga ati maya ni maundu mahithitwo record ici ndari aneo ona gutwika ni acietagitio maita maiganona. Ikinya ria kwandika maroma maya kuri DPP rirumireire miario Wairimu araritie Facebook live makiaria na mundu witagwo Ciro wa Auckland. Hindi iyo ni oigite ati ona ni akinyete handu akagia na guoya na ciana cia Betty Bayo. Aroiga ciana ici kuria iraikara irutwo na ihenya na koiga ati ciana ici ni areciria iri ugwatine koguo giki ni kiundu
kirathie na mbere na gutogota ihinda-inĩ riu. Leo DPP ni acenjetie thitango iria ng'etheire mundurume omwe. Uyu ni mundurume urero ati ni akoretwo akendia Kenya ukombo-ini bũrũri-inĩ wa Russia. Aya ni Akenya aria marathi magaikio kuria bara iroreire. Uyu ni mundurume witagwo Edward Gituku Kamau no aratuika ati ni arendagia arume kana tuge especially arume nio marakendagio kuria Russia na aramatwaraga Russia amahenetie ati mathie mawira ma kawaida no andu makinya Moscow magathi maiketio bara-ini cibi. Andu aya amwe ni makoretwo magekaya na makoiga guku ni kururire muno ni kurituhire muno na makoiga ati mathiaga moe mathie mawira mangĩ magagicoka gwikora bara-inĩ ndũrũ cia gatagatĩ ka bũrũri wa Russia na Ukraine. Gĩtukũ akĩnyitwo akorirwo kũrĩa mwena wa Thiriva akorirwo na andũ 25 kũratuĩka aya nĩ andũ arĩa abangaga gũtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia no agĩũka kũnyitwo tayari nĩ arĩkĩtie gũtwara andũ angĩ na andũ aya amwe nĩo maracoka gũtuĩka nĩ maikĩtio bara-inĩ. Andũ aya meragĩrwo mawĩra ma ũtereba angĩ makerĩrwo mawĩra ma ũrangĩri wa thimũ na magacoka makerwo mĩcara nĩ ciringi tanyihĩire 250 oro mweri. Tũrĩ o hau andu eri manare kuria Russia ni mahotete gucoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya ni andu maracokire maria makumuno ni undu wa maruru maria monete ma bara ono maracoka gutuika thibitari-inĩ wa Kenyatta National Hospital rekendithie gĩoka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora maria me ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũgĩcoka maria me ngathĩti-inĩ na ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Maandamano maratanyĩtwo gũkorwo me maruru kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania matinekĩka maratanyĩtwo gũkorwo me mũthenya wa ira no matinathiĩ na mbere ona gũtuĩka ona mo mambura ma wĩyathi wa 60 na kana bũrũri ũyũ ona mo matinagĩthiĩ na mbere maũndũ mothe mararũgamĩte ceni gũtirĩ ũndũ ũrathiaga na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ rĩa mbere history-inĩ ya bũrũri wa Tanzania atĩ gũtararĩ na ũkũngũĩri wa maũndũ megiĩ wĩyathi. Andũ othe nĩ marerĩtwo matikoime mĩciĩ yao. Thirikari nĩ ĩrarutĩte mũkana atĩ andũ mathiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ na barabara ciothe gũtirarĩ mũndũ orona ũmwe. Kũraihũrĩte jeshi na borithi maratindĩrĩra magĩthoitha magĩthiũrũrũkaga na ngari ya andũ maronekaga nĩ mareharĩrĩirie kũgera ngero ta iria magerire hĩndĩ ĩrĩa andũ moimĩrĩte barabara gũkorwo magĩũkĩrĩra gĩthurano kĩrĩa gacoka gũtuĩka atĩ gĩthurano gwatuĩkaga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ ta Samia Suluhu president wa bũrũri ũyũ ahetwo kura hakuhĩ ciothe. Koguo andũ a Tanzania matinahota gũkorwo makiumĩra maandamano no okorwo nĩ maronire ũgwati ũrĩa wĩ mbere gũkũ nĩ kũndũ kũraitĩtwo nginya jeshi gũkũ Tanzania nĩ kũndũ nginya kũratuĩkaga atĩ betũrũ ndĩrendagio atĩ nĩgetha andũ maremwo nĩ thabarĩ gwatuĩkĩte ona betũrũ ĩkĩendio na ithimi. Koguo gĩkĩ no korwo no gĩtũmi kĩngĩ kĩratũmire andũ magĩkorwo matikũhota kumĩra. President Samia Suluhu we nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri nini nenda-inĩ ya X na ararutĩte ndũmĩrĩri ya gũkũngũĩra muthenya wa ira muthenya wa wĩyathi. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ atĩ ũyũ nĩ president ũrahũthĩra nenda cia X ĩrĩa tene yetagwo Twitter. No Twitter ĩno nĩ agĩrĩtie andũ a kawaida kũhũthĩra. Ĩno nĩ hingĩtwo ũhũthĩri wayo bũrũri-inĩ wa Tanzania o toguo ndoiga maũndũ mothe marakĩrĩte kĩo na kũndũ kũrarĩ na njarĩ nini nĩ gũkũ Nairobi kũrĩa arũrũngani mararĩ na mateta marageretie kũrũrũngana nja wa ũbarũthi wa Tanzania. Amwe nĩ maranyitirwo ona maracoka mararekererio. Gaka nĩ kaũndũ kararĩ mohoro-inĩ muthenya wa ira ihinda-inĩ rĩu. Rĩu gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa nĩ kĩrĩtwo atĩ gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa ũgwati mũno nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Ũyũ nĩ ũhoro wĩ riboti-inĩ ya mwaka ũyũ. Nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ gĩkundi gĩtagwo Civicus Monitor na Civicus Monitor makoragwo makĩrora na kũmũrĩka maũndũ megiĩ ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa mabũrũri 198. Ũguo nĩ kuga aya maroraga thĩ yothe na riboti ĩno nĩ yorotete mabũrũri 22 marĩa maratuĩka nĩkuo kũũru mũno. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũragwo na coke horo wa kũriganĩre mabũrũri marĩa maratuĩka nĩ mamenderete andũ na makahotomia ihoto cia ũmũndũ hamwe na mabũrũri marĩa magwetetwo thĩinĩ wa thĩ. Mabũrũri 22 marĩa maragwetwo: Kenya ĩ hau, Uganda ĩ hau, Tanzania ĩ hau, Sudan o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Burundi. Kenya kuma mwaka wa 2018 nginya mwaka wa 2023 hĩndĩ ĩyo nĩ yeragwo atĩ ihoto ciekuo no nĩ gwatuĩkaga ihoto nĩ kũhotomio. No rĩu riboti njerũ ĩroiga Kenya nĩ gũthũkanĩte biũ atĩ rĩu tũrĩ category ĩretwo repressed nĩ kuga ihoto gũtirĩ ihoto nĩ cininĩtwo na ikagithio kĩene biũ. Kĩrĩa gĩthũkĩtie mbica ya Kenya tondũ ĩno nĩ mbica ya Kenya ĩrathũka maitho-inĩ ma kĩbũrũri nĩ njũragano ciarĩ ndũrũ cia mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa mumo wa Gen Z moimĩrĩte gũkorwo mena mateta megiĩ finance bill gũgĩcoka gũgĩcũngĩrĩria maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Nĩ wega ũnyite ona kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maronekana. Maũndũ maya magathiĩ na mbere na gũthũkia mbica na kĩrũgamo gĩa bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma kĩbũrũri. No kũragwetwo ũrĩa Kenya yacokire kũnyita Kizza Besigye mĩgwate na magĩcoka kũmũneana bũrũri-inĩ wa Uganda. Gũkũ nĩ kũndũ akoretwo akĩnyamario. Ũndũ ũcio no ũragwetetwo no ndũngĩ ũrathiĩ na mbere na gũthũkia kĩrũgamo na mbica ya bũrũri wa Kenya. Mabũrũri marĩa maroneka nĩ mareka wega Afrika guoka nĩ ihoto cia ũmũndũ nĩ bũrũri ta wa Cape Verde, Sao Tome, Namibia, Seychelles, Botswana o ũndũ ũmwe na Mauritius. Aya nĩ maragwetwo makerwo nĩ makoretwo magĩtĩa ihoto cia ũmũndũ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno
ya the standard arutwo makiria ma milioni 1.1 aya ni arutwo na mare kiregeranio cia KJSEA na ici negeranio iria ciekirwo mweri muthiru riu nimetereire moimirira mao ni kuratwika ati moimirira mao magaikorwo makirekererio muthenya wa rucio no na metereire haha maundu ni maroneka ni megwikorwo me tofauti muno ni nguka gutariria maundu megwikorwo me tofauti atia ngithii na mbere na maundu maya ndagweta kigeranio maita rita riri ni gwikorwo kia mwanya kuratwika na arutwo metereire maundu megwikorwo me tofauti tondu haha arutwo matikamenya max tene murutwo ni amenyaga max iria agia thukuru nacio ni iramenyaga uria ciekete kuringithania na thukuru iria ingi retagwo ranking maundu maya matigukorwo meho na kigeranio giki uririkane nikio kia mbere kinene tungiuga rungu rwa mutaratara wa githomo wa CBE ministry ya githomo kuratwika noyo igagikorwo na ndobereri ciothe ni igakorwo na max ya arutwo othe na maya ni maundu ministry igagikorwo ikinengerwo nigetha ihote guthurania uria arutwo megwikorwo makiingira senior school uguo ritariri no kwage mambura manene maria monekaga hindi ya thukuru gwatwika niyo ikite wega hindi ya thukuru gwatwika anga na bemwe ni top 10 hindi ya kigeranio gia KCPE kiranagirirwo maundu macio mambura macio no makorwo megwikinya muthia aria ha mekuguthwo igutha ni private schools ikoragwo igika mambura maya nigetha cionani uria ciekaga wega giki ni kiundu mekaga nigetha maguciririe arutwo makiria uririkane private school ni andu makiri biashara-ini koguo ni mageragia kuonania uria mekite wega maguciririe arutwo makiria maundu maya no matwike igutha no kone mari kionanagia namba ya arutwo aria magikorwo migrate thukuru iria yetwo cluster 1 ni thukuru iria yetagwo cia national ritariri ona arutwo matigakorwo makiamukira certificate ya kurikia toria gwakoragwo na ya kirathi kana na githomo gia primary gutiri kiria murutwo ekuheo ni karatathi ga kuonania result slip gaka no ko murutwo ekuneo gatigoko na max okoro ria wikite he maundu makorwo makiro meeting expectation maundu macio gaka ge okoro kena maundu macio no coke hoyo report iria to ya exit report ino ni report ya kuga we ni urikite junior school niteretagwo living certificate maundu megwikorwo mahana toguo kigeranio giki gigitanyo gwikorwo gikiumira muthenya wa rucio ngerekia na ngathiti ya Daily Nation. Riu ndeto ni ciumbukite ati President William Ruto ni athite ministers ake moime wabici-ini mambiririe kuriuga makimwikira campaign ya 2 term nikio ministers kuratwika matigwikorwo makikara wabici-ini megwikorwo moimite ona amwe ni mambiririe wira uyu ni megwikorwo magika campaign no campaign no yothe gukorwo hithanetio ta maundu ma maendeleo kuratwika president ni arehoka ati ministers aya amwe mena uge munene tondu amwe ni ateti na William Ruto ni areciria ati aya ni mathikagiririo kuria muno macinani tondu amwe manakorwo mari MPs agimana korwo mari senators ona agimana gikorwo mari governors agagiciria ndungigithurwo governor korwo tari na uge koguo ni areciria uge wa minister ni ukamuteithia na kumwikia mbere tugikinya mwaka-ini wa 2027 ministers amwe kuratwika nio makiri muhari-ini wa mbere gwika campaign cia ithurano iria ciekikire mweri-ini muthiru wa November 27 na ite ciothe nene thiini wa githurano giki cia utanio ni mwana wa githirikari tondu na ODM ekire thirikari-ini muno ndeto ino ni iroiga ati kuria president amurikite na kuria hitire na giciuni kia Mount Kenya niyo yaikirie William Ruto kura iria nyingi muno ona kura cia Mount Kenya nicio ciatwire President William Ruto president na Mount Kenya riu ona gukiri uguo ni ironekana muhutateire na ekoneka kerorete mwena wa mung'ethaniro ratongorio ni Rigathi wa Gachagua koguo ministers agiciokia Mount Kenya ni megwikorwo magiathwo matigirira Mount Kenya ni acoka kuri President William Ruto ministers aria angikuratwika ni meritwo mambiririe campaign cia President William Ruto ni hamwe na Ruku John Badi ni umwe wa aria megwikorwo magithiururuka Alice Wahome Joho William Kabogo Alfred Mutua Opanya Odoma na Salim Vuria ni aingi marakigwetwo no na deputy president Kithure Kindiki kuratwika ni ambiririe mibango eno kiumia githiru Kindiki ni acemanirie na MPs 60 kuma giciuni kia Mount Kenya na guku Nairobi na ati nendaga mevange macokere kaundu karia karamaheithirie uhotani ta kuria mwena wa Bere North ni aroigire kaundu gaka no komegwikorwo magika koguo agikorwo ni maheanite mbeca mbere mwena wa Bere North no ko mbeca ici no iguthi na mbere na kuonekana iguthi na mbere na kunyaganio giciuni kia Mount Kenya reka tukinyie hau macio na mangi maingi ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru teketie na nindeketie komenya ati gutire kindu mundu kana undu ungioka ututigithukanie na wendo wa baba kana utu uyu atwendete wendo wa wendo tari wa matirifu ni kuga atwendaga mahinda me mothe andu nio mendanaga wendo wa matirifu ngakwenda muthenya wa umuthi gacoka rucio ngaigua coconut ni araboa inoka ngoigona ndirakwendaga uria ndirakwendete tene ndonie wi mundu wa wana mundu wa wana
tigiteithania ndirakuoya uguo ene riu ningi tugacemania bypass ukoiga gathuri karia gakware ni kaheo kindu karia gacoke gaikurukie akoiga riu wendo no acoka riu ona jeromi yaku ni ndona ti njuru ni thaka muno ni njirige wega ene riu ningi gacoka ngaigua maundu maku ni marathie wega jeromi ria riu oiga jeromi we hana uguo ni jeromi jeromi fogo thari hana ngurunga Jaro kana ukare ka mugithi kagera gori muru jeromi hana mugu na teni horo kana kalima gakore akagui agui rogiri ruremero gera hau jeromi hana we hitho aitoi keja wo muthanga kanua kana mai mahiyo andu athe neguo mahana no ngai kaigua gatonye ucio tiondana no kuraihuka kweha kihara mundu useless mundu wina kihara kiana sora gasa jakoro darasaji darasaji goro ngimwona hau na magatheti mau make gucambagia riu awana mundu takoya njori Gatonye igana ate cio no guthirio rire thi ucio ni kiagoka koiga ndecire ndwari mundu moru bethe muraihu wega nduri moru ona ni ndociria wi mundu mwega ndona kiha kiu ni kiega ni githeru ningi moikaranga koiga uria ndonete mbere ti mundu mwega noguo no ngai ndahana uguo wendo wa ngai ni constant ni mahinda me mothe yes good morning karibu sana na tugacokia ngatho muno ni ngwataniro yaku twihokete we no arahokete wega na wina thayo wa Kristo thayo ucio niguo turakwendithiria na gikorwo he kindu gikuimite thayo tondu he maundu moka magetuma thayo ugakora ona wageria he kaundu gagutindikire he kaundu gakwagagitie angikorwo he no ndu tocio urakuma thayo ihoya ritu ni ati Ngai ni aguka nigetha gutire mundu ngihena thayo gutire thayo no heirwo ni Ngai koguo ihoya ritu ni ati Ngai ni agugikuhe thayo na reke ngoro yaku ihorere na iganire ninge tugatonye wa MBUGUA man neno ni njamba karau nengere mwenjerere nakera mwenjerere kwa ni kwega kule umire kwega muno anga ni guciciria utuku ndikihenania ni njiguire no tondu na kana nduma bado ndinona no ngora farege saina ni by the ndinaigua na ndinona no he governor olaire nja governor governor Rwira no ingihire bururi uyu ego ikarite kairetu kahembeirie ikorofia yes kaitu gaka kahembeirie muti kuria Nyeri na karairagirwo nja karenda guthie SK70 geta utrufena ile trufena muthoni tugakimwendithiria kuhemberia kwega neguo muhemberia munene tugakimwendithia uhemberia wina umithio na kigera hinya wagu 72 hours ni nyingi ni mathaa maingi 72 akiri turakiri na wira ahembeirie ona no arahembeirie twina ya ni arahembeirie ona na twaroko ahembeirie ona ngwigagorwo tuko ngoiga haya no ahembeirie wega tuko arenda kuingira Guinness Book of Record adona record ya cingiritwo ri actually record ya ngaire ho no yake no yake arenda ru gubunja yo okay ria ndonire nginyingi he mundu rameka abunje record yake ni guikia njogo kuraihu na iniuru he mundu na record yo ugekira njogo iniuru ta canon ta canon ne ukaratha kuraihu ainio wazira no ocio dagifu dagifu ni mundu dagifu ocio nowe Guinness Book of Record okay keto kiona mwiritu cio witu uria guguthie no ni journey kuhotera tondu gaka ni kaundu aneka no 72 hours no me hawe na guy cie kando njegeke ni ri guy ukoragwo na handu hothe wina njegeke wina guy handu hothe na kona handu hothe na njegeke by the way na njegeke go na njegeke 1 wina njegeke inya drift by the way ninya hathe wa kingo yo ti njegeke aya